Mateta maria mareyumiririe mwena wa Gikambura thiini wa gicigo bunge gia Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu megie irio cia uteithio iria kurerikana cirari na thumu riu ni maguciriirie thirikari na kurutira Mukaana andu wendi mwega aria mari na matanya ma kuheana irio kuri muingi makirwo ati nonginya marumirire mawatho na mitaratara iria igathikitwo ni thirikari ya kuheana irio. The food must be known that it's coming. So we are saying nobody should donate food without passing it to the committee so that they can see that food is good for human consumption. That's what we are saying. So from today ends, we stop that kind of behavior. Mutafania wa mihango ya thirikari gicigo-ini gia gatagati ga bururi Wilson Nyagwanga ningi nionekanite kuorota munini wa President William Ruto na mubunge wa Kikuyu Kimani wa Icung'wa ni kwaga gukuruhania honge iria cigitwo keheri-ini gutangikira mihango ta ya uheani wa irio. We are investigating those who are concerned. If the food is bad, they will be taken to court. Guko maya makihanika mwena wa Kikuyu ngwataniro ya makanitha ni komithitie giko giki na njira nene makiuria ruhonge rwa ugitiri na rwa uthuthuria gutafania uthuthuria baranginyo niguo kumenya aria maratafanirie giko giki kia unyamu. Na hindi ciothe ni tukoragwo na to riu ona miaka ĩrĩ na korwo na mabataro na ni tuheaga andu aitu irio ona ria gutari na andu angi maramateithia koguo tutikumenya niki githukite riu ria tungiona andu mena wendi mwega makiheana irio no gwacoka gwatuika ati undu ucio no uhuthike na njira itari njega. Ni tukuhoya muno thirikari eigire na njira ya mwanya muno itigirire ya menya aria mekire giko kiu nia tondu turaigua mathiaga barabara-ini makiheanaga irio icio na njira yo maheanire nayo makiheana irio citagiriire nigetha mathukirie mheshimiwa witu ritwa. Thirikari tukuhoya igirire muno tutigire ona ithuĩ tukwenda tutigire twamenya no wekire giko kiu na muoroto wake wari ki nigetha akinyukirwe ikinya ria kiwatho. Riu ni moritie aria maraheana irio kuri aria hatiririku kurumirira mitaratara iria igathikitwo ni thirikari ya kuheana irio guku makiuria muingi kwaga kwamukira irio kuma kuri andu matoi. Mundu ni akwamukira irio no amenye no uramuhe irio. Mundu ni atige kunengerwo irio o kuoya na ndanamenya kuria ciauma na ndangihota kurumirira ati kungigia mundu urenda kuga no neanire irio ndungihota kumenya no kunengerire irio. Kihoto ni ati mundu ucio araheana irio ni eyuge no nigetha kugie na kihoto ya kurumirira. Kuona imwe cia irio iria irerikana irari na thumu ni ciatwarirwo laboratory-ini ya thirikari guthurimwo ni moritie riboti yo yauma irekererio kuri muingi. Kwina kihoto irio icio cimenyeke ciekiritwo thumu wa muthemba uriku tondu ni uru muno andu mahuthire chance ino gi siasa nigetha mahure andu aria angi mwaso mahatarishe maisha ya binadamu tondu ni uru muno kuhuthirwa gi siasa nigetha mundu ekire irio ta icio thumu na ni ugwati tondu mundu angiria cimurageri ona thiini wa entire society itu tuko twina hathara nene muno. Ningi maugite kwaya gukorwo giko kiu no bara cia kiuteti kuona irio iria ciaheanitwo cia mbere ni munini wa mutongoria wa bururi William Ruto unyitaniri-ini na mubunge wa gicigo giki Kimani wa Icung'wa stiari njuru. Tondu nie ndiri umwe woire irio cia andu 56 na mutaratara wa kuheana irio icio wari mubange wega ati irio ikiuma ofisi ni ciamenyekaga ni ciang'ania itiathiaga kuheo anybody na andu aria mamukagira irio kuria Musa Gitau nie ndiri umwe na ngithie na irio ikiuma ngari-ini rori-ini igiuka ngikirirwo cia andu 56 toria list yakwa yatarie na irio icio ciothe ngiheana according to the list na aria hete ti mundu wi haraya na nie hete neighbors na ni ndumite mbica ciothe cia beneficiaries ofisi ya muheshimiwa witu Kimani wa Icung'wa. Ni undu ucio kungigia mundu oige ni murwaru kuma Rioderi list iria ya Icung'wa noyo ekurorwo we oroiga ni urite irio icio karwara witagwo irorwo kana iho na nginyagia riu ndire ndiraigua curu kana cere. Muthenya wa ira munini wa president ni areteteire na kuga ati irio icio cirari na thumu ticio aheanire. Kameme TV githie na mbere na gukugureria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wanjiko wa Wanjiko.